nake Mutongoria wa bururi wa Uganda kana bururi turigaine wa Uganda Yoweri Museveni niagathiriirie na njira nene mutumia wa munini wa president na uria wikaine ta Dorcas Rigathi na makiria ni wirutiri wake hindi ya ibu kana hindi ya uruguria wa ifuku rĩrĩa wikaine ta Book Jesus na igongona kana ni igongona rĩrĩa rĩratafanirio thingirainĩ wa iregi wa Uganda. Akiaria hindi ya kĩgomano kĩa hamwe ni matugĩrĩtie makinya maria Dorcas Rigathi athiĩte na mbere na gũkinyũkia akiuga atĩ nĩ gĩtugĩ kĩnene na makiria harĩ ũthii wa na mbere na ningĩ gũkĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũndũ wikaine ta Dorcas Rigathi no ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo hindi ya igongona rĩu. And I'm very happy to see Pastor Rigathi. I didn't know that we had a firebrand second lady in Kenya. When we were swearing in the new government, I was there, I saw them, but she didn't speak, of course. Now I'm really surprised, I'm very happy to see a very powerful cadre here. So apart from preaching the gospel, please add also my side of the political impression. I will take advantage of your pastoring. Yoweri